Karibu sana. Nĩ thakame, nĩ thakame yo yahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũmene ĩ, ngĩcũma nyendeke na rĩrĩa ndarĩ mũrege kĩnjĩtĩkĩrithia nĩ kĩgarũrania cira ndarĩ ngue ngĩtũra. Mwathani Ngai twerogocwo, Ngai agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joy Wambũi Njonjo kana nyina wa kana gaka. Ndĩ twana tũtatũ na nĩ ngenagĩra ona ndanyiha ũguo nyihĩte nĩ ngenagĩra na nditũhithaga. Ona ndamenwo, ona ndamenwo nĩ njũĩ Ngai wakwa ndarĩ amena. Njũkĩte haha kũraha mawĩko ma Ngai na gũcokeria our daddy ngatho. Nĩma ithuĩ tũgwĩtaga daddy. Tũgwĩtaga daddy, tũgwĩtaga mom. Nĩ ma niĩ ndirĩ aciari, no ingĩkũhoya wĩtĩkĩre tu. Na rĩmwe tigai gũtũthinĩkanagia ma, tondũ nĩ ma nĩndathinĩkanio. Mother in laws, tigai gũtũthinĩkania ithuĩ tũhikĩte. Twendagei tu ma. Tondũ niĩ ndaheo kana gaka in 2 weeks tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, 6 weeks tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, gakĩgwa gakĩgucia heho. Harĩa kagucĩirie heho twacoka na Nairobi ndaikara baba ndogo, ngĩũka ngĩrwo kana kana gakĩambia kũhiũha gũtahĩka, ngĩgateng'eria baba ndogo nĩ gathibitarĩ ke hau, no tũkĩrwo mwana ũcio kũringana na kĩwango gĩake tondũ rugarĩ warĩ igũrũ mũno, kĩrĩa ũgwĩka teng'eri mwana either Kiambu ama Lucy Hospital. Niĩ ndiarĩ kũndũ njũĩ tondũ ndarĩ o ũguo, ndiarĩ kũndũ njũĩ. No Ngai nĩ andeithirie ũrĩa twarĩ nake akĩndengeria mama Kiambu Hospital. Tũgĩthiĩ na tũkĩadmitwo for 2 weeks. Hau nĩho mwana wakwa ndambĩrĩirie thabarĩ yake. Na hau nĩho maithori makwa mambĩrĩirie. Ngĩmenagwo, ngĩragwo nĩ nja wa kĩhiko ndauma nĩkĩo mwana arwara. No Ngai nĩ ateithagia andũ na niĩ ndũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai no ndaugire haha mũthenya ũrĩa ndarĩ haha na kwa Ngai nĩ ma nĩ andũ nĩ mateithĩkagĩra kuo tondũ nĩ ndamwĩrire nĩ ndagerĩtie kuma nĩ maruo marĩa ndagereire ngiuma ngĩthiĩ. Bishop ngwĩraga ndathiaga kũnyua njohi Tanzania. He ka my last body ndĩnako ke harĩa. Kana kau I'm sorry to say that ndaheirwo kana kau o nĩgetha mwana wakwa nyone kana nĩ ekuona ũteithio. Nĩ gĩtonga kĩnene mũno kĩrĩ o gũkũ. Actually ona bishop no ũmũmenye, nĩ tũgaikara thĩ twarie nawe. Tigai gũtheka tondũ nĩ ma. Sawa itua na mwathekerera. Ah. Nĩ twakĩona gĩtonga. Aya, gĩthiĩ na mbere. Sawa. Rĩu twathiaga kũnyua nake tondũ nĩ ndatunyĩtwo kana gakwa, twana twakwa. Rĩu ndageragia gwetha stress tondũ ngiuma mũciĩ ũcio ndaumire na kiro 39. Bishop wakwa ka my last ka first born getagwo Alex kena mĩaka 8. Alex arokire arambire aroya kahĩĩ kao aroya ũyũ aracoka aroka anguthĩte. Yani ndĩrera Ngai aca niĩ ndarega ndĩ ũyũ nginya nĩ mwana wakwa igũrũ aca Ngai tu ndeithia narĩ. Rĩu hau nĩho twaumire na mwana wakwa agĩũka ngĩũka gũkũ nda after ndaingatwo mau mothe rekwo mau mothe ndokire haha kĩhunguro na rĩmwe tũtigei kũrumaga gataraca karĩa twagerera. Tondũ rĩma ndauma Naikuru nĩ ndathinĩkanirio mũno nginya nĩ brother ciakwa akĩnjũria wathiĩ nĩkĩ, watũtiga nĩkĩ? No niĩ ndiamenyaga Ngai asukumaga kana andindĩkaga nyume mũciĩ-inĩ ũcio nĩgetha mwana wakwa akahona tondũ ndingĩahotire, my mom akuire twĩ IDPs. So ndingĩahorire kĩndũ ingĩendire gĩa kwendia atĩ nĩ ngũhota kũrĩhĩra mwana wakwa thibitarĩ. Ngĩũka ngĩikara gũkũ tũkĩambania na kanitha. Ndirikanaga kwĩ maĩ magũire haha ũũ, tũmenyete gũikara haha ũũ, kwarĩ na hema magĩtũgwĩra o rĩmwe. No tũkĩambania hau ũguo nĩ ndakenaga andũ magĩũka magĩteithio haha, na niĩ ngĩra Ngai ndikũigua ũru mũndũ agĩteithio, ndeithia gũkenera andũ mahonoka, ngera Ngai nĩ wega. Kumbe Ngai he rwĩmbo wainire ũkiuga kumbe Ngai warĩ ũngenio ũũ, na nĩma Ngai nĩ okire akĩngeneria. Niĩ ona ingĩheo mbeca ona heo tonga, mwana wakwa e mũrwaru ndingĩcikenera. No thaa ici nĩ ndĩrona kana gakwa, tondũ o ta ũrĩa Hagai aigire mwana wake kũraihu erorere tu agĩkua tondũ ndarĩ na ũteithio angĩenda, niĩ ndaiguaga ruo. Bishop niĩ nĩ ndathiaga tũkageria nginya kũgũra kĩndũ tũngĩrĩa, kana mũndũ akanjĩra Joy ũrenda atĩa, ngamwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ti atĩ rekei njuge hena andũ aitũ me harĩa, sister ciakwa ti kwenda itendete kũrĩa, ti appetite ĩkoragwo ĩ thĩ, nĩ stress cia mwana no harĩa itangĩenda gũtinda ngĩaria, tondũ nĩma nĩ ndarĩa, kana gaka gakinya kĩndũ nda nĩ gatahĩka, kana gakinya kĩndũ nda, rĩu thaa ici ona nĩ muona thaa ici ũguo tũgianaga ũguo tũtũraga ũguo. No it's a long story, Ngai nĩ agatũteithia na mũthenya ũmwe nĩ ngamũcimuĩra yothe, no ũrĩa ngũkwĩra my bishop, Ngai tu akũrathime. Na he ũndũ ngũkwĩra, akorwo ndũĩ, kĩhĩ gĩakwa gĩkuohagia harĩa The Mark, no ndũrĩ wamuona, he handũ akuohagia ũgĩthiĩ gũcomoka agathiĩ akĩrĩra akĩnjĩra mam sijamsalimia. Ngama mwambie itu baba itu baba mũthenya no ũrĩkinya, ona makuona TV atu first service megũtinda makĩra sister yakwa auntie amka uone dad, amka uone dad, ndiure ndiure pale hivyo. Ĩtĩkĩra tu tuĩkai aciari aitũ, tuĩkai tu aciari aitũ to the church. Ngai witũ amũrathime arĩa manyitĩrĩire gwitũ gwakwa mũciĩ mũtihũaga. Ngai witũ amũrathime. Na tu Dr. Philip ndiĩ kana e gũkũ, Ngai witũ arathime Dr. Philip. Dr. Philip, akorwo no ũmenye mũthenya twarĩ nawe twarĩkania nawe, niĩ ndiainũkire, kaba ngwĩre ma ndiainũkire, ndathire kaharo karĩa kaku kena harĩa ũguo, ngĩkoma thĩ ngĩrĩrĩra ho, ngĩrĩra hau, ndaumire 6 ngĩrĩra ngĩũria Ngai nĩma nĩ mwanjĩra thiĩ Kenyatta, ndathiĩ gwĩka atĩa Kenyatta, nĩ ngũthiĩ nĩ ngũgĩkinya fare nĩ ngwetha nĩ nguona, no rĩu rĩ mbeca iria ngũthiĩ njĩrwo ndute kũu rĩ ngũruta kũ? No Ngai tu amũrathime, amũrathime biũ biũ tu. Can I say thank you to doctors? Njuge twĩ Dr. Sean. Dr. Sean ana ndathi kliniki avucho hata Tuesday bado tunaenda ndathi clinic. Dr. Sean a make sure ni ona itarĩ admitted nĩ twarĩa lunch. Yani Ngai twarathime andũ acio. Na bishop ndiĩkĩte ũguo atĩ tondũ ndĩ mũthomu, aca, njĩkĩte tu nĩ ũndũ wa favor yaku na favor ya Ngai. Atĩ kuma hau ũguo Dr. Ishmael pia ndirikana akĩngũthangũthĩra mwana na gũkũ gĩthũri nĩgetha kĩhingũke, niĩ nĩ ndarĩraga mũno, akanjĩra pana si uchungu, agoka akangũthangũtha nĩgetha njĩtĩki ndaraigua ruo. Tu mam ndĩmwĩtaga Eliza Baba Peter, Ngai witũ amũrathime tondũ Eliza atindire nani mwana akĩingĩra theatre na akiuma, of which nĩ ndathire ona niĩ ngĩrigwo tondũ ndaingĩrire na mwana theatre na ngĩona ũrĩa ekirwo, niĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩona mwana wakwa agandio, ngĩona Ngai ngĩra Ngai kana gaka ndũkareke tu gathiĩ. Niĩ ndaiguire ndĩna ruo na nĩ nderigirwo kwa mathaa maigana ũna, na ngĩhũrĩra Peris ngĩmwĩra Peris mwana wakwa nĩ ambie process, Ngai hoerai tu. Ngĩhũrĩra andũ aingĩ gũkũ ũguo ngĩmera hoyai tu mũtikandekererie tu. Ngĩhũrĩra Elias ngĩmwĩra, no niĩ nĩ ndetĩkagia atĩrĩrĩ, angĩkorwo bishop bathi ĩrĩa waingĩrĩte ya jeshi angĩkorwo matiakũhamire, niĩ nĩ ndamenyaga nĩ nguma na ũhotani, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kana gakwa nĩ gekũrũka. Niĩ ndatigaga a Eliza na sister yakwa ngamba ngehũgũra kana nĩ maranyona, ngateng'era ngathi kĩoro, onokorwo ndathiaga cia ciana ndiamenyaga kana nĩ cia ciana kana ti cia ciana, ngathi ngaikara kũu ngarĩra. Niĩ ti kĩoro ndathiaga, ndathiaga kũrĩra na kũhoya, tondũ andũ aya ndarĩraga mũno nginya ngona ndĩmanogirie. No yakinya kĩndũ 6 to mwana aingĩrire thaa 8, ngiuga aca niĩ nĩ nguma. Rĩu ndathiĩ ngĩkũgũraga ũũ nyone kana me thutha wakwa, njũre na ihenya thiĩ nyingĩre, thiĩ nyingĩrĩte kũu theatre. No nĩ ndagĩthire na ngĩrwo we hata ndio tulikuwa tunatafuta. Niĩ ndaigire ndaigua kana gakwa gakĩrĩra rĩ, niĩ ndiarĩrire rĩngĩ. Na nĩkĩo mwana ndĩrageria kũmahingĩra, ndirarĩra rĩngĩ ima. Kĩrĩa ngwĩka nĩ gũtheka tũgũtheka tondũ tũtikũrĩra rĩngĩ. Nĩ ndathire na ngĩkora gakĩrĩra, ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Na kĩndũ kĩa mbere mwana ũyũ kĩrĩa etagire, etire o baba wao na mamu wao. Rĩu hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha. Hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha tondũ nĩ ndiga ũrĩa nginya ingĩmacokeria. No Ngai witũ amũrathime, maingĩ nĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa ihinda. Ngai witũ amũrathime to all church, Ngai witũ amũrathime na nĩ ndĩmwendete ma. Na ũrĩa ingĩkorwo ndĩmũhĩtĩirie ma, in case ngue, pole ni nĩ ũkũmũmakia, no ti kwenda gwakwa na nĩ mũraerewa. Ngai witũ amũrathime, no thaa ici ndirarĩra rĩngĩ, tũgũtũra tũkenete, tiguo ni? Na mũndathime na nĩgetha nyinagĩre Ngai nyĩmbo. Bishop nĩ tũkũcuti nyĩmbo. Amen. Thank you. Mama Naomi. This the baby had posted, anaitwa Baby Naomi. Ni, kama nimewahi lia hii mwaka. Last year nililia ndio. Hiyo ni maneno ya last year, tusiongee kukiwa na wageni. This year kama kuna wakati nililia ni when we left this kid kwa hospitali. I remember that day kulikuwa na Widows International Day na ilikuwa on a Monday. Nilikuja huku tukiwa tumetoka huko na Dr. Philip. We really cried kuona tumeacha huyo mtoto aingie surgery. And the prayers we prayed, tulilia hapo sana na daktari Philip na tukaomba na Mungu alijibu maombi yetu. And that's a miracle out of compassion. Mr. Njoroge, kuna kitu amesahau. 1 minute, Mr. Njoroge, please. 1 minute then tupe Mama Mwangi. Arĩa tũkũriganĩirwo. Karibu sana. Nĩ thakame, nĩ thakame, yo yahonokirie. Rĩrĩa ndarĩ mũmene, ngĩcũma nyendeke. Na rĩrĩa ndarĩ mũrege, kĩnjĩtĩkĩrithia, nĩ kĩgarũrania cira. Ndarĩ ngue ngĩtũra. Mwathani Ngai twerogocwo. Ngai agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joy Wambui Njonjo, kana nyina wa kana gaka. Ndĩ twana tũtatũ na nĩ ngenagĩra, ona ndanyiha ũguo nyihĩte, nĩ ngenagĩra na nditũhithaga. Ona ndamenwo, ona ndamenwo, nĩ njũĩ Ngai wakwa ndarĩ amena. Njũkĩte haha kũraha mawĩko ma Ngai na gũcokeria our daddy ngatho. Nĩma ithuĩ tũgwĩtaga daddy, tũgwĩtaga daddy, tũgwĩtaga mom. Nĩma niĩ ndirĩ aciari, no ingĩkũhoya wĩtĩkĩre tu. Na rĩmwe tigai gũtũthinĩkanagia ma, tondũ nĩma nĩndathinĩkanio. Mother-in laws, tigai gũtũthinĩkana ithuĩ tũhikĩte. Twendagei tu ma. Tondũ niĩ ndaheo kana gaka in 2 weeks tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, 6 weeks tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, gakĩgwa, gakĩgucia heho. Harĩa kagucĩirie heho twacoka na Nairobi ndaikara baba ndogo. Ngĩũka ngĩrwo kana gakĩambia kũhiũha, gũtahĩka, ngĩgateng'eria baba ndogo, nĩ gathibitarĩ ke hau, no tũkĩrwo mwana ũcio kũringana na kĩwango gĩake, tondũ rugarĩ warĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa ũgwĩka, teng'eri mwana either Kiambu ama Marusi Hospital. Niĩ ndiarĩ kũndũ njũĩ, tondũ ndarĩ o ũguo, ndiarĩ kũndũ njũĩ. No Ngai nĩ andeithirie ũrĩa twarĩ nake, akĩndeng'eria mama Kiambu Hospital. Tũgĩthiĩ na tũkĩadmitwo for 2 weeks. Hau nĩho mwana wakwa ndambĩrĩirie thabarĩ yake. Na hau nĩho maithori makwa mambĩrĩirie. Ngĩmenagwo, ngĩragwo nĩ nja wa kĩhiko ndauma, nĩkĩo mwana arwara. No Ngai nĩ ateithagia andũ, na niĩ ndũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, no ndaugire haha mũthenya ũrĩa ndarĩ haha. Na kwa Ngai andũ nĩ mateithĩkagĩra kuo, tondũ nĩ ndamwĩrire nĩ ndagerĩtie kuma, nĩ maruo marĩa ndagereire, ngiuma ngĩthiĩ. Bishop ngwĩra ndathiaga kũnyua njohi Tanzania. Heka my last body ndĩnako ke harĩa. Kana kau, I'm sorry to say that, ndaheirwo kana kau o nĩgetha mwana wakwa nyone kana nĩekuona ũteithio. Nĩ gĩtonga kĩnene mũno kĩrĩ o gũkũ. Actually ona Bishop no ũmũmenye, nĩ tũgaikara thĩ twarie nawe. Tigai gũtheka tondũ nĩ ma. Sawa itua na mwathekerera. Ah, Nĩ twakĩona gĩtonga. Aya, gĩthiĩ na mbere. Sawa. Rĩu twathiaga kũnyua nake tondũ nĩ ndatunyĩtwo kana gakwa, twana twakwa. Rĩu ndageragia gwetha stress to ngiuma mũciĩ ũcio ndaumire na kiro 39. Bishop wakwa ka my last ka first born getagwo Alex kena mĩaka 8. Alex arokire arambire aroya kahĩĩ kao, aroya ũyũ, aracoka aroka anguthĩte. Yani ndĩrera Ngai aca, niĩ ndarega ndĩ ũyũ nginya nĩ mwana wakwa igũrũ aca. Ngai tu ndeithia narĩ. Rĩu hau nĩho twaumire na mwana wakwa agĩũka, ngĩũka gũkũ nda after ndaingatwo mau mothe rekwo mau mothe, ndokire haha kĩhunguro. Na rĩmwe tũtigei kũrumaga gataraca karĩa twagerera. Tondũ rĩma ndauma Naikuru nĩ ndathinĩkanirio mũno nginya nĩ brother ciakwa akĩnjũria wathiĩ nĩkĩ, watũtiga nĩkĩ. No niĩ ndiamenyaga Ngai acukumaga kana andindĩka nyume mũciĩ-inĩ ũcio nĩgetha mwana wakwa akahona. Tondũ ndingĩahotire, my mama akuire twĩ IDPs, so ndingĩahotire kĩndũ ingĩendire gĩa kwendia atĩ nĩ ngũhota kũrĩhĩra mwana wakwa thibitarĩ. Ngĩũka ngĩikara gũkũ tũkĩambania na kanitha, ndirikanaga kwĩ maĩ magũire haha ũũ, tũmenyete gũikara haha ũũ, kwarĩ na hema magĩtũgwĩra o rĩmwe. No tũkĩambania hau ũguo nĩ ndakenaga andũ magĩũka magĩteithio haha, na niĩ ngĩra Ngai ndikũigua ũru mũndũ agĩteithio, ndeithia gũkenera andũ mahonoka, ngera Ngai nĩ wega. Kumbe Ngai he rwĩmbo wainire ũkiuga kumbe Ngai warĩ ũngenio ũũ. Na nĩma Ngai nĩ okire akĩngeneria, niĩ ona ingĩheo mbeca, ona heo tonga, mwana wakwa e mũrwaru ndingĩcikenera. No thaa ici nĩ ndĩrona kana gakwa, tondũ o ta ũrĩa Hagai aigire mwana wake kũraihu, erorere tu agĩkua tondũ ndarĩ na ũteithio angĩenda, niĩ ndaiguaga ruo. Bishop niĩ nĩ ndathiaga tũkageria nginya kũgũra kĩndũ tũngĩrĩa, kana mũndũ akanjĩra Joy ũrenda atĩa, ngamwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ti rekei njuge hena andũ aitũ me harĩa, sister ciakwa ti kwenda itendete kũrĩa, ti appetite ĩkoragwo ĩ thĩ, nĩ stress cia mwana no harĩa itangĩenda gũtinda ngĩaria, tondũ nĩma nĩ ndarĩa, kana gaka gakinya kĩndũ nda nĩ gatahĩka, kana gakinya kĩndũ nda, rĩu thaa ici ona nĩ muona thaa ici ũguo tũgianaga ũguo tũtũraga ũguo. No it's a long story, Ngai nĩ agatũteithia na mũthenya ũmwe nĩ ngamũcimuĩra yothe, no ũrĩa ngũkwĩra my bishop, Ngai to akũrathime. Na he ũndũ ngũkwĩra akorwo ndũĩ, kĩhĩ gĩakwa gĩkuohagia harĩa The Mark, no ndũrĩ wamuona, he handũ akuohagia ũgĩthiĩ gũcomoka agathiĩ akĩrĩra akĩnjĩra mam sijamsalimia. Ngama mwambie itu baba itũ baba mũthenya no ũrĩkinya ona makona TV atu first service megũtinda makĩra sister yakwa auntie amka uone dad, amka uone dad, ndio ule ndio ule pale hivyo. Ĩtĩkĩra tu tuĩkai aciari aitũ, tuĩkai tu aciari aitũ. To the church, Ngai witũ amũrathime arĩa manyitĩrĩire gwitũ gwakwa mũciĩ mũtihũaga. Ngai witũ amũrathime. Na tu Dr. Philip ndiĩ kana e gũkũ, Ngai witũ arathime Dr. Philip. Dr. Philip akorwo no ũmenye mũthenya twarĩ nawe, twarĩkania nawe, niĩ ndiainũkire kaba ngwĩre ma. Ndiainũkire, ndathire kaharo karĩa kaku kena harĩa ũguo, ngĩkoma thĩ, ngĩrĩrĩra ho, ngĩrĩra hau, ndaumire 6. Ngĩrĩra ngĩũria Ngai nĩma nĩ mwanjĩra thiĩ Kenyatta. Ndathiĩ gwĩka atĩa Kenyatta? Nĩ ngũthiĩ nĩ ngũgĩkinya, fare nĩ ngwetha nĩ nguona. No rĩu rĩ, mbeca iria ngũthiĩ njĩrwo ndute kũu rĩ, ngũruta kũ? No Ngai witũ amũrathime, amũrathime biũ biũ. To can I say thank you to doctors? Njuge twĩ Dr. Sean. Dr. Sean ana ndathi kliniki, avucho hata Tuesday bado tunaenda. Ndathi clinic, Dr. Sean a make sure ni ona itarĩ admitted nĩ twarĩa lunch. Yani Ngai witũ arathime andũ acio. Na Bishop ndiĩkĩte ũguo atĩ tondũ ndĩ mũthomu, aca. Njĩkĩte tu nĩ ũndũ wa favor yaku na favor ya Ngai. Atĩ kuma hau ũguo Dr. Ishmael pia ndirikana akĩngũthangũthĩra mwana na gũkũ gĩthũri nĩgetha kĩhingũke. Niĩ nĩ ndarĩraga mũno, akanjĩra pana si uchungu, agoka akangũthangũtha nĩgetha njĩtĩki ndaraigua ruo. To mom, ndĩmwĩtaga Eliza Baba Peter, Ngai witũ amũrathime tondũ Eliza atindire nani mwana akĩingĩra theatre na akiuma, of which nĩ ndathire ona niĩ ngĩrigwo tondũ ndaingĩrire na mwana theatre na ngĩona ũrĩa ekirwo. Niĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩona mwana wakwa agandio, ngĩona Ngai, ngĩra Ngai kana gaka ndũkareke tu gathiĩ. Niĩ ndaiguire ndĩna ruo na nĩ nderigirwo kwa mathaa maigana ũna, na ngĩhũrĩra Peris, ngĩmwĩra Peris mwana wakwa nĩ ambie process. Ngai hoerai tu. Ngĩhũrĩra andũ aingĩ gũkũ ũguo ngĩmera hoyai tu mũtikandekererie tu. Ngĩhũrĩra Elias ngĩmwĩra, no niĩ nĩ ndetĩkagia atĩrĩrĩ, angĩkorwo Bishop bathi ĩrĩa waingĩrĩte ya jeshi angĩkorwo matiakũhamire, niĩ nĩ ndamenyaga nĩ nguma na ũhotani, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kana gakwa nĩ gekũrũka. Niĩ ndatigaga a Eliza na sister yakwa, ngamba ngehũgũra kana nĩ maranyona, ngateng'era ngathi kĩoro, onokorwo ndathiaga cia ciana ndiamenya kana nĩ cia ciana kana ti cia ciana, ngathi ngaikara kũu ma ngarĩra. Niĩ ti kĩoro ndathiaga, ndathiaga kũrĩra na kũhoya, tondũ andũ aya ndarĩraga mũno nginya ngona ndĩmanogirie. No yakinya kĩndũ 6, to mwana aingĩrire thaa 8, ngiuga aca niĩ nĩ nguma. Rĩu ndathiaga ngĩhũgũraga ũũ nyone kana me thutha wakwa, njũre na ihenya thiĩ nyingĩre, thiĩ nyingĩrĩte kũu theatre. No nĩ ndagĩthire na ngĩrwo we hata ndio tulikuwa tunatafuta. Niĩ ndaigire ndaigua kana gakwa gakĩrĩra rĩ, niĩ ndiarĩrire rĩngĩ, na nĩkĩo mwana ndĩrageria kũmahingĩra, ndirarĩra rĩngĩ ima. Kĩrĩa ngwĩka nĩ gũtheka tũgũtheka tondũ tũtikũrĩra rĩngĩ. Nĩ ndathire na ngĩkora gakĩrĩra, ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Na kĩndũ kĩa mbere mwana ũyũ kĩrĩa etagire, etire o baba wao na mamu wao. Rĩu hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha, hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha tondũ nĩ ndiga ũrĩa nginya ingĩmacokeria. No Ngai witũ amũrathime, maingĩ nĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa ihinda. Ngai witũ amũrathime to all church, Ngai witũ amũrathime, na nĩ ndĩmwendete ma, na ũrĩa ingĩkorwo ndĩmũhĩtĩirie ma in case ngue poleni nĩ ũkũmũmakia, no ti kwenda gwakwa na nĩ mũraerewa. Ngai witũ amũrathime. No thaa ici ndirarĩra rĩngĩ, tũgũtũra tũkenete tiguo ni na mũndathime na nĩgetha nyinagĩre Ngai nyĩmbo. Bishop nĩ tũkũcuti nyĩmbo. Amen. Thank you. Mama Naomi. This the baby had posted, anaitwa Baby Naomi. Ni, kama nimewahi lia hii mwaka. Last year nililia ndio. Hiyo ni maneno ya last year, tusiongee kukiwa na wageni. This year kama kuna wakati nililia ni when we left this kid kwa hospitali. I remember that day kulikuwa na Widows International Day na ilikuwa on a Monday. Nilikuja huko tukiwa tumetoka huko na Dr. Philip. We really cried kuona tumeacha huyo mtoto aingie surgery. And the prayers we prayed, tulilia hapo sana na daktari Philip na tukaomba na Mungu alijibu maombi yetu. And that's a miracle out of compassion. Mr. Njoroge, kuna kitu amesahau. 1 minute, Mr. Njoroge, please. 1 minute then tupe Mama Mwangi. Arĩa tũkũriganĩirwo. Karibu sana. Nĩ thakame, nĩ thakame yo yahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũmene, ngĩcũma nyendeke, na rĩrĩa ndarĩ mũrege kĩnjĩtĩkĩrithia nĩ kĩgarũrania cira, ndarĩ ngue ngĩtũra. Mwathani Ngai twerogocwo, Ngai agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joy wa Mbui Jojo, kana nyina wa kana gaka. Ndĩ twana tũtatũ na nĩ ngenagĩra, ona ndanyiha ũguo nyihĩte nĩ ngenagĩra na nditũhithaga. Ona ndamenwo, ona ndamenwo nĩ njũĩ Ngai wakwa ndarĩ amena. Njũkĩte haha kũraha mawĩko ma Ngai na gũcokeria our daddy ngatho. Nĩma ithuĩ tũgwĩtaga daddy, tũgwĩtaga daddy, tũgwĩtaga mom. Nĩma niĩ ndirĩ aciari, no ingĩkũhoya wĩtĩkĩre tu. Na rĩmwe tigai gũtũthinĩkanagia ma, tondũ nĩma nĩndathinĩkanio. Mother-in-laws, tigai gũtũthinĩkana ithuĩ tũhikĩte. Twendagei tuma. Tondũ niĩ ndaheo kana gaka in 2 weeks tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, 6 weeks tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, gakĩgwa gakĩgucia heho. Harĩa kagucĩirie heho, twacoka na Nairobi, ndaikara baba ndogo, ngĩũka ngĩrwo kana gakĩambia kũhiũha gũtahĩka, ngĩgateng'eria baba ndogo, nĩ gathibitarĩ ke hau, no tũkĩrwo mwana ũcio kũringana na kĩwango gĩake, tondũ rugarĩ warĩ igũrũ mũno, kĩrĩa ũgwĩka, teng'eri mwana either Kiambu ama Marusi Hospital. Niĩ ndiarĩ kũndũ njũĩ, tondũ ndarĩ o ũguo, ndiarĩ kũndũ njũĩ, no Ngai nĩ andeithirie, ũrĩa twarĩ nake akĩndeng'eria mama Kiambu Hospital. Tũgĩthiĩ na tũkĩadmitwo for 2 weeks. Hau nĩho mwana wakwa ndambĩrĩirie thabarĩ yake, na hau nĩho maithori makwa mambĩrĩirie, ngĩmenagwo, ngĩragwo nĩ nja wa kĩhiko ndauma, nĩkĩo mwana arwara. No Ngai nĩ ateithagia andũ, na niĩ ndũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, no ndaugire haha mũthenya ũrĩa ndarĩ haha na kwa Ngai nĩ ma nĩ andũ nĩ mateithĩkagĩra kuo, tondũ nĩ ndamwĩrire nĩ ndagerĩtie kuma nĩ maruo marĩa ndagereire, ngiuma ngĩthiĩ. Bishop, ngwĩra, ndathiaga kũnyua njohi Tanzania. Heka my last body ndĩnako ke harĩa kana kau. I'm sorry to say that ndaheirwo kana kau o nĩgetha mwana wakwa nyone kana nĩ ekuona ũteithio. Nĩ gĩtonga kĩnene mũno kĩrĩ o gũkũ actually, na Bishop no ũmũmenye, nĩ tũgaikara thĩ twarie nawe. Tigai gũtheka tondũ nĩ ma. Sawa, itua na mwathekerera. Ah, Nĩ twakĩona gĩtonga. Aya, gĩthiĩ na mbere. Sawa, rĩu twathiaga kũnyua nake tondũ nĩ ndatunyĩtwo kana gakwa, twana twakwa. Rĩu ndageragia gwetha stress to ngiuma mũciĩ ũcio ndaumire na kiro 39. Bishop wakwa, ka my last, ka first born getagwo Alex, kena mĩaka 8. Alex arokire, arambire aroya kahĩ kao, aroya ũyũ, aracoka aroka anguthĩte. Yani ndĩrera Ngai, aca, niĩ ndarega ndĩ ũyũ nginya nĩ mwana wakwa igũrũ, aca, Ngai tu ndeithia. Narĩ rĩu hau nĩho twaumire na mwana wakwa agĩũka, ngĩũka gũkũ nda after ndaingatwo mau mothe, rekwo mau mothe, ndokire haha kĩhunguro. Na rĩmwe tũtigei kũrumaga gataraca karĩa twagerera, tondũ rĩma ndauma Naikuru nĩ ndathinĩkanirio mũno nginya nĩ brother ciakwa, akĩnjũria, "Wathiĩ nĩkĩ? Watũtiga nĩkĩ?" No niĩ ndiamenya Ngai acukumaga kana andindĩka nyume mũciĩ-inĩ ũcio nĩgetha mwana wakwa akahona, tondũ ndingĩahotire. My mama akuire twĩ IDPs, so ndingĩahotire kĩndũ ingĩendire gĩa kwendia atĩ nĩ ngũhota kũrĩhĩra mwana wakwa thibitarĩ. Ngĩũka ngĩikara gũkũ, tũkĩambania na kanitha. Ndirikanaga kwĩ maĩ magũire haha ũũ, tũmenyete gũikara haha ũũ. Ah, kwarĩ na hema magĩtũgwĩra o rĩmwe, no tũkĩambania hau ũguo nĩ ndakenaga andũ magĩũka magĩteithio haha, na niĩ ngĩra Ngai, ndikũigua ũru mũndũ agĩteithio, ndeithia gũkenera andũ mahonoka. Ngera Ngai nĩ wega. Kumbe Ngai he rwĩmbo wainire ũkiuga, "Kumbe Ngai warĩ ũngenio ũũ," na nĩma Ngai nĩ okire akĩngeneria. Niĩ ona ingĩheo mbeca, ona heo tonga, mwana wakwa e mũrwaru, ndingĩcikenera. No thaa ici nĩ ndĩrona kana gakwa, tondũ o ta ũrĩa Hagai aigire mwana wake kũraihu erorere tu agĩkua, tondũ ndarĩ na ũteithio angĩenda, niĩ ndaiguaga ruo. Bishop, niĩ nĩ ndathiaga tũkageria nginya kũgũra kĩndũ tũngĩrĩa, kana mũndũ akanjĩra, "Joy, ũrenda atĩa?" Ngamwĩra, "Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda." Ti ape, rekei njuge hena andũ aitũ me harĩa Sister ciakwa ti kwenda itendete kũrĩa, ti appetite ĩkorwo ĩ thĩ, nĩ stress cia mwana no harĩ itangĩenda gũtinda ngĩaria tondũ nĩma nĩ ndarĩa kana gaka gakinya kĩndũ nda nĩ gatahĩka, kana gakinya kĩndũ nda. Rĩu thaa ici ona nĩ muona thaa ici ũguo tũgianaga ũguo, tũtũraga ũguo, no it's a long story. Ngai nĩ agatũteithia na mũthenya ũmwe nĩ ngamũcimuĩra yothe. No ũrĩa ngũkwĩra my bishop, Ngai to akũrathime. Na he ũndũ ngũkwĩra, akorwo ndũĩ kĩhĩ gĩakwa gĩkuohagia harĩa the mark, no ndũrĩ wamuona, he handũ akuohagia ũgĩthiĩ gũcomoka agathiĩ akĩrĩra akĩnja mam sijamsalimia kama mwambie itu baba itu baba mũthenya no ũrĩkinya. Ona makona TV atu first service megũtinda makĩra sister yakwa, auntie, amka uone dad, amka uone dad, ndio ule, ndio ule pale hivyo. Ĩtĩkĩra tu tuikai aciari aitũ, tuikai tu aciari aitũ. To the church, Ngai tu amũrathime arĩa manyitĩrĩire gwitũ gwakwa mũciĩ mũtihũaga. Ngai tu amũrathime. Na tu Dr. Philip ndiĩ kana e gũkũ, Ngai tu arathime Dr. Philip. Dr. Philip, akorwo no ũmenye mũthenya twarĩ nawe, twarĩkania nawe, niĩ ndiainũkire, kaba ngwĩre ma ndiainũkire, ndathire kaharo karĩa kaku kena harĩa ũguo, ngĩkoma thĩ ngĩrĩrĩra ho, ngĩrĩra hau ndaumire 6 ngĩrĩra ngĩũria Ngai nĩma nĩ mwanjĩra thiĩ Kenyatta, ndathiĩ gwĩka atĩa Kenyatta, nĩ ngũthiĩ, nĩ ngũgĩkinya bĩa, nĩ ngwetha, nĩ nguona, no rĩu rĩ mbeca iria ngũthiĩ njĩrwo ndute kũu rĩ ngũruta kũ? No Ngai tu amũrathime, amũrathime biũ biũ tu. Can I say thank you to doctors? Njuge twĩ Dr. Sean. Dr. Sean ana ndathi kliniki avucho hata Tuesday bado tunaenda ndathi clinic. Dr. Sean a make sure ni ona itarĩ admitted nĩ twarĩa ranji. Yani Ngai twarathime andũ acio. Na bishop, njĩkĩte ũguo atĩ tondũ ndĩ mũthomu, aca, njĩkĩte tu nĩ ũndũ wa favor yaku na favor ya Ngai, atĩ kuma hau ũguo Dr. Ishmael pia ndirikana akĩngũthangũthĩra mwana na gũkũ gĩthũri nĩgetha kĩhingũke, niĩ nĩ ndarĩraga mũno, akanjĩra pana si uchungu, agoka akangũthangũtha nĩgetha njĩtĩki ndaraigua ruo. Tuma ndĩmwĩtaga Eliza baba Peter, Ngai tu amũrathime tondũ Eliza atindire nani mwana akĩingĩra theatre na akiuma, of which nĩ ndathire ona niĩ ngĩrigwo tondũ ndaingĩrire na mwana theatre na ngĩona ũrĩa ekirwo, niĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩona mwana wakwa agandio, ngĩona Ngai, ngĩra Ngai kana gaka ndũkareke tu gathiĩ. Niĩ ndaiguire ndĩna ruo na nĩ nderigirwo kwa mathaa maigana ũna, na ngĩhũrĩra Peris, ngĩmwĩra Peris mwana wakwa nĩ ambie process, Ngai hoerai tu. Ngĩhũrĩra andũ aingĩ gũkũ ũguo ngĩmera hoyai tu mũtikandekererie tu. Ngĩhũrĩra Elias ngĩmwĩra, no niĩ nĩ ndetĩkagia atĩrĩrĩ, angĩkorwo bishop bathi ĩrĩa waingĩrĩte ya jeshi angĩkorwo matiakũhamire, niĩ nĩ ndamenyaga nĩ nguma na ũhotani na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kana gakwa nĩ gekũrũka. Niĩ ndatigaga a Eliza na sister yakwa, ngamba ngĩhũgũra kana nĩ maranyona, ngateng'era ngathi kĩoro onokorwo ndathiaga cia ciana, ndiamenya kana nĩ cia ciana kana ti cia ciana, ngathi ngaikara kũu ma ngarĩra. Niĩ ti kĩoro ndathiaga, ndathiaga kũrĩra na kũhoya to andũ aya ndarĩraga mũno nginya ngona ndĩmanogirie. No yakinya kĩndũ 6 to mwana aingĩrire thaa 8, ngiuga aca, niĩ nĩ nguma rĩu. Ndathiaga ngĩhũgũraga ũũ nyone kana me thutha wakwa, njũre na ihenya thiĩ nyingĩre, thiĩ nyingĩrĩte kũu theatre. No nĩ ndagĩthire na ngĩrwo we hata ndio tulikuwa tunatafuta. Niĩ ndaigire ndaigua kana gakwa gakĩrĩra rĩ, niĩ ndiarĩrire rĩngĩ na nĩkĩo mwana ndĩrageria kũmahingĩra, ndirarĩra rĩngĩ ima. Kĩrĩa ngwĩka nĩ gũtheka, tũgũtheka tondũ tũtikũrĩra rĩngĩ. Nĩ ndathire na ngĩkora gakĩrĩra, ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Na kĩndũ kĩa mbere mwana ũyũ kĩrĩa etagire, etire o baba wao na mamu wao. Rĩu hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha, hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha tondũ ndiga ũrĩa nginya ingĩmacokeria. No Ngai tu amũrathime. Maingĩ nĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa ihinda. Ngai tu amũrathime. To all church, Ngai tu amũrathime na nĩ ndĩmwendete ma, na ũrĩa ingĩkorwo ndĩmũhĩtĩirie ma ngĩcingue poleni nĩ ũkũmũmakia, no ti kwenda gwakwa na nĩ mũraerewa. Ngai tu amũrathime. No thaa ici ndirarĩra rĩngĩ, tũgũtũra tũkenete tiguo ni. Na mũndathime na nĩgetha nyinagĩre Ngai nyĩmbo. Bishop nĩ tũkũcuti nyĩmbo. Amen. Thank you. Mama Naomi. This the baby had posted, anaitwa Baby Naomi. Ni, kama nimewahi lia hii mwaka. Last year nililia ndio. Hiyo ni maneno ya last year, tusiongee kukiwa na wageni. This year kama kuna wakati nililia ni when we left this kid kwa hospitali. I remember that day kulikuwa na Widows International Day na ilikuwa on a Monday. Nilikuja huku tukiwa tumetoka huko na Dr. Philip. We really cried kuona tumeacha huyo mtoto aingie surgery. And the prayers we prayed, tulilia hapo sana na daktari Philip na tukaomba na Mungu alijibu maombi yetu. And that's a miracle out of compassion. Mr. Njoroge, kuna kitu amesahau. 1 minute, Mr. Njoroge, please. 1 minute then tupe Mama Mwangi. Harĩa tũkũriganĩirwo. Karibu sana. Nĩ thakame, nĩ thakame yo yahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũmene ĩ, ngĩcũma nyendeke, na rĩrĩa ndarĩ mũrege kĩnjĩtĩkĩrithia nĩ kĩgarũrania cira, ndarĩ ngue ngĩtũra. Mwathani Ngai twerogocwo, Ngai agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joy Wambui Njonjo, kana nyina wa kana gaka. Ndĩ twana tũtatũ na nĩ ngenagĩra, ona ndanyiha ũguo nyihĩte nĩ ngenagĩra na nditũhithaga. Ona ndamenwo, ona ndamenwo nĩ njũĩ Ngai wakwa ndarĩ amena. Njũkĩte haha kũraha mawĩko ma Ngai na gũcokeria our daddy ngatho. Nĩma ithuĩ tũgwĩtaga daddy, tũgwĩtaga daddy, tũgwĩtaga mom. Nĩma niĩ ndirĩ aciari, no ingĩkũhoya wĩtĩkĩre tu. Na rĩmwe tigai gũtũthinĩkanagia ma, tondũ nĩma nĩndathinĩkanio. Mother-in laws, tigai gũtũthinĩkana ithuĩ tũhikĩte, twendagei tu ma. Tondũ niĩ ndaheo kana gaka in 2 weeks tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, 6 weeks tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, gakĩgwa, gakĩgucia heho. Harĩa kagucĩirie heho twacoka na Nairobi ndaikara baba ndogo, ngĩũka ngĩrwo kana gakĩambia kũhiũha gũtahĩka, ngĩgateng'eria baba ndogo nĩ gathibitarĩ ke hau, no tũkĩrwo mwana ũcio kũringana na kĩwango gĩake tondũ rugarĩ warĩ igũrũ mũno, kĩrĩa ũgwĩka teng'eri mwana either Kiambu ama Marusi Hospital. Niĩ ndiarĩ kũndũ njũĩ tondũ ndarĩ o ũguo, ndiarĩ kũndũ njũĩ, no Ngai nĩ andeithirie ũrĩa twarĩ nake akĩndeng'eria mama Kiambu Hospital. Tũgĩthiĩ na tũkĩadmitwo for 2 weeks. Hau nĩho mwana wakwa ndambĩrĩirie thabarĩ yake, na hau nĩho maithori makwa mambĩrĩirie. Ngĩmenagwo, ngĩragwo nĩ nja wa kĩhiko ndauma, nĩkĩo mwana arwara. No Ngai nĩ ateithagia andũ, na niĩ ndũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, no ndaugire haha mũthenya ũrĩa ndarĩ haha, na kwa Ngai andũ nĩ mateithĩkagĩra kuo, tondũ nĩ ndamwĩrire nĩ ndagerĩtie kuma nĩ maruo marĩa ndagereire, ngiuma ngĩthiĩ. Bishop ngwĩra ndathiaga kũnyua njohi Tanzania. Heka my last body ndĩnako ke harĩa. Kana kau, I'm sorry to say that, ndaheirwo kana kau o nĩgetha mwana wakwa nyone kana nĩekuona ũteithio. Nĩ gĩtonga kĩnene mũno kĩrĩ o gũkũ. Actually ona Bishop no ũmũmenye, nĩ tũgaikara thĩ twarie nawe. Tigai gũtheka tondũ nĩ ma. Sawa itua na mwathekerera. Nĩ twakĩona gĩtonga. Aya, gĩthiĩ na mbere. Sawa. Rĩu twathiaga kũnyua nake tondũ nĩ ndatunyĩtwo kana gakwa, twana twakwa. Rĩu ndageragia gwetha stress, tondũ ngiuma mũciĩ ũcio ndaumire na kiro 39. Bishop wakwa ka my last ka first born getagwo Alex kena mĩaka 8. Alex arokire arambire aroya kahĩ kao aroya ũyũ aracoka aroka anguthĩte, yani ndĩrera Ngai aca niĩ ndarega ndĩ ũyũ nginya nĩ mwana wakwa igũrũ aca Ngai tu ndeithia narĩ rĩu hau nĩho twaumire na mwana wakwa agĩũka ngĩũka gũkũ nda after ndaingatwo mau mothe rekwo mau mothe ndokire haha kĩhunguro na rĩmwe tũtigei kũrumaga gataraca karĩa twagerera tondũ rĩma ndauma Naikuru nĩ ndathinĩkanirio mũno nginya nĩ brother ciakwa akĩnjũria wathiĩ nĩkĩ watũtiga nĩkĩ no niĩ ndiamenya Ngai acukumaga kana andindĩka nyume mũciĩ-inĩ ũcio nĩgetha mwana wakwa akahona tondũ ndingĩahotire my mama akuire twĩ IDPs so ndingĩahotire kĩndũ ingĩendire gĩa kwendia atĩ nĩ ngũhota kũrĩhĩra mwana wakwa thibitarĩ. Ngĩũka ngĩikara gũkũ tũkĩambania na kanitha ndirikanaga kwĩ maĩ magũire haha ũũ tũmenyete gũikara haha ũũ kwarĩ na hema magĩtũgwĩra o rĩmwe no tũkĩambania hau ũguo nĩ ndakenaga andũ magĩũka magĩteithio haha na niĩ ngĩra Ngai ndikũigua ũru mũndũ agĩteithio ndeithia gũkenera andũ mahonoka ngera Ngai nĩ wega kumbe Ngai he rwĩmbo wainire ũkiuga kumbe Ngai warĩ ũngenio ũũ na nĩma Ngai nĩ okire akĩngeneria niĩ ona ingĩheo mbeca ona heo tonga mwana wakwa e mũrwaru ndingĩcikenera no thaa ici nĩ ndĩrona kana gakwa tondũ o ta ũrĩa Hagai aigire mwana wake kũraihu erorere tu agĩkua tondũ ndarĩ na ũteithio angĩenda niĩ ndaiguaga ruo. Bishop niĩ nĩ ndathiaga tũkageria nginya kũgũra kĩndũ tũngĩrĩa kana mũndũ akanjĩra Joy ũrenda atĩa ngamwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ti rekei njuge hena andũ aitũ me harĩa sister ciakwa ti kwenda itendete kũrĩa ti appetite ĩkoragwo ĩ thĩ nĩ stress cia mwana no harĩa itangĩenda gũtinda ngĩaria tondũ nĩma nĩ ndarĩa kana gaka gakinya kĩndũ nda nĩ gatahĩka kana gakinya kĩndũ nda rĩu thaa ici ona nĩ muona thaa ici ũguo tũgianaga ũguo tũtũraga ũguo no it's a long story Ngai nĩ agatũteithia na mũthenya ũmwe nĩ ngamũcimuĩra yothe no ũrĩa ngũkwĩra my bishop Ngai to akũrathime na he ũndũ ngũkwĩra akorwo ndũĩ kĩhĩ gĩakwa gĩkuohagia harĩa the mark no ndũrĩ wamuona he handũ akuohagia ũgĩthiĩ gũcomoka agathiĩ akĩrĩra akĩnjĩra mam sijamsalimia ngama mwambie itu baba itu baba mũthenya no ũrĩkinya ona makuona TV atu first service megũtinda makĩra sister yakwa auntie amka uone dad amka uone dad ndio ule ndio ule pale hivyo ĩtĩkĩra tu tuĩkai aciari aitũ tuĩkai tu aciari aitũ to the church Ngai tu amũrathime arĩa manyitĩrĩire gwitũ gwakwa mũciĩ mũtihũaga Ngai tu amũrathime na tu Dr. Philip ndiĩ kana e gũkũ Ngai tu arathime Dr. Philip. Dr. Philip akorwo no ũmenye mũthenya twarĩ nawe twarĩkania nawe niĩ ndiainũkire kaba ngwĩre ma ndiainũkire ndathire kaharo karĩa kaku kena harĩa ũguo ngĩkoma thĩ ngĩrĩrĩra ho ngĩrĩra hau ndaumire 6 ngĩrĩra ngĩũria Ngai nĩma nĩ mwanjĩra thiĩ Kenyatta ndathiĩ gwĩka atĩa Kenyatta nĩ ngũthiĩ nĩ ngũgĩkinya fare nĩ ngwetha nĩ nguona no rĩu rĩ mbeca iria ngũthiĩ njĩrwo ndute kũu rĩ ngũruta kũ no Ngai tu amũrathime amũrathime biũ biũ tu can I say thank you to doctors njuge twĩ Dr. Sean Dr. Sean ana ndathi kliniki avucho hata Tuesday bado tunaenda ndathi clinic Dr. Sean a make sure ni ona itarĩ admitted nĩ twarĩa ranji yani Ngai twarathime andũ acio na bishop ndiĩkĩte ũguo atĩ tondũ ndĩ mũthomu aca njĩkĩte tu nĩ ũndũ wa favor yaku na favor ya Ngai atĩ kuma hau ũguo Dr. Ishmael pia ndirikanaga akĩngũthangũthĩra mwana na gũkũ gĩthũri nĩgetha kĩhingũke niĩ nĩ ndarĩraga mũno akanjĩra pana si uchungu agoka akangũthangũtha nĩgetha njĩtĩki ndaraigua ruo tuma ndĩmwĩtaga Eliza baba Peter Ngai tu amũrathime tondũ Eliza atindire nani mwana akĩingĩra theatre na akiuma of which nĩ ndathire ona niĩ ngĩrigwo tondũ ndaingĩrire na mwana theatre na ngĩona ũrĩa ekirwo niĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩona mwana wakwa agandio ngĩona Ngai ngĩra Ngai kana gaka ndũkareke tu gathiĩ niĩ ndaiguire ndĩna ruo na nĩ nderigirwo kwa mathaa maigana ũna Na ngĩhũrĩra Peris, ngĩmwĩra Peris mwana wakwa nĩ ambie process. Ngai hoerai tu. Ngĩhũrĩra andũ aingĩ gũkũ ũguo ngĩmera hoyai tu mũtikandekererie tu. Ngĩhũrĩra Elias ngĩmwĩra, no niĩ nĩ ndetĩkagia atĩrĩrĩ, angĩkorwo Bishop bathi ĩrĩa waingĩrĩte ya jeshi angĩkorwo matiakũhamire, niĩ nĩ ndamenyaga nĩ nguma na ũhotani, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kana gakwa nĩ gekũrũka. Niĩ ndatigaga a Eliza na sister yakwa, ngamba ngĩhũgũra kana nĩ maranyona, ngateng'era ngathi kĩoro, onokorwo ndathiaga cia ciana ndiamenya kana nĩ cia ciana kana ti cia ciana, ngathi ngaikara kũu ma ngarĩra. Niĩ ti kĩoro ndathiaga, ndathiaga kũrĩra na kũhoya, tondũ andũ aya ndarĩraga mũno nginya ngona ndĩmanogirie. No yakinya kĩndũ 6, to mwana aingĩrire thaa 8, ngiuga aca, niĩ nĩ nguma. Rĩu ndathiaga ngĩhũgũraga ũũ nyone kana me thutha wakwa, njũre na ihenya thiĩ nyingĩre, thiĩ nyingĩrĩte kũu theatre. No nĩ ndagĩthire na ngĩrwo, we hata ndio tulikuwa tunatafuta. Niĩ ndaigire ndaigua kana gakwa gakĩrĩra rĩ, niĩ ndiarĩrire rĩngĩ, na nĩkĩo mwana ndĩrageria kũmahingĩra, ndirarĩra rĩngĩ. Ima kĩrĩa ngwĩka nĩ gũtheka, tũgũtheka tondũ tũtikũrĩra rĩngĩ. Nĩ ndathire na ngĩkona gakĩrĩra, ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Na kĩndũ kĩa mbere mwana ũyũ kĩrĩa etagire, etire o baba wao na mamu wao. Rĩu hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha, hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha, tondũ nĩ ndiga ũrĩa nginya ingĩmacokeria. No Ngai witũ amũrathime. Maingĩ nĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa ihinda. Ngai witũ amũrathime. To all church, Ngai witũ amũrathime, na nĩ ndĩmwendete ma, na ũrĩa ingĩkorwo ndĩmũhĩtĩirie ma ngĩcingue poleni, nĩ ũkũmũmakia, no ti kwenda gwakwa, na nĩ mũraerewa. Ngai witũ amũrathime. No thaa ici ndirarĩra rĩngĩ, tũgũtũra tũkenete, tiguo ni na mũndathime, na nĩgetha nyinagĩre Ngai nyĩmbo. Bishop, nĩ tũkũcuti nyĩmbo. Amen. Thank you. Mama Naomi. This the baby had posted, anaitwa Baby Naomi. Ni, kama nimewahi lia hii mwaka. Last year nililia ndio. Hiyo ni maneno ya last year, tusiongee kukiwa na wageni. This year kama kuna wakati nililia ni when we left this kid kwa hospitali. I remember that day kulikuwa na Widows International Day na ilikuwa on a Monday. Nilikuja huku tukiwa tumetoka huko na Dr. Philip. We really cried kuona tumeacha huyo mtoto aingie surgery. And the prayers we prayed, tulilia hapo sana na daktari Philip na tukaomba na Mungu alijibu maombi yetu. And that's a miracle out of compassion. Mr. Njoroge, kuna kitu amesahau. One minute, Mr. Njoroge, please. One minute, then tupe Mama Moni. Harĩ ũndũ ngũriganĩirwo.